Kiharo-ini kia Ruring'u kaunti-ini ya Nyeri, mihango ya woyani wa mbirarũ igithie na mbere. Andũ aya marehete mwana wao nĩguo agerie mũnyaka wake wĩra-inĩ ũyũ. No mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiaga na mbere mekora hatĩka-inĩ thutha wa kũnyitwo nĩ atabania makĩgeria kũhakana na ciringi 86,000. We got an intelligence tip-off that there was one by Robert Maina Malichu. He had his nephew who wanted to join KDF and he wanted to influence the exercise by through corruption. Umwe wa arĩa manyitĩtwo arutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Maabitha aya no manyitĩte indo ingĩ kuma kũrĩ andũ acio na iria ikuruhanĩtio na rũhonge rũu rwa mbirarũ. The sums which were gotten were confiscated from the vehicle that he had. How he made them, I have no knowledge. But basically when it was the vehicle was searched, those are some of the items which were discovered. Maabitha aya nĩ mahinyĩrĩirie atĩ matigũkorwo magĩtĩkĩria mũndũ oro wothe kũgeria gũkungia wara nĩguo atuĩke mũmbirarũ. We have put this in both print and electronic media to tell Kenyans that KDF recruitment drive is free and fair and that each and every potential candidate has an equitable chance to join the Kenyan Defence Forces. Muthenya wa rũciũ mĩhang'o ĩno no ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte iria nĩ hamwe na kaunti ya Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Embu oro ũndũ ũmwe na Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.